kia murimu mwathani oigire ninga mutumira ngige mwarema mwagana muno kana mirimu miuru murimu uthiete kinya Amerika ugathie kinya kuria kungi ugathie Ruraya ugathie ithama-ini ri ati hatire utari hantari hari atari ri na guku nuka turakaya ri hau hatire ungai he ungai hau twimenyerere na twite mwathani atuteithie na tuhoe muno atunine kinguki giki na tuhere mehia mwathani arogocwo ni ndarikia na muturekere muno tondu riu ni tugikurire na andu amakora matitinagio horo muturekere mutigaithie mukiwa tuthuri tu na tuhethi tu twagitinda guku twagitutera mahinda aya mwathani arogocwo ndikwenda kuga kaundu muraithe itu gatamenyeka muno no na ndaigua hinya kugweta no ni ngukigweta ni undu wa mwathani amisheni aya mokire gukuria bwana Nap na Gresa mutumia wake 1902 moimire Kikuyu na mathungu getagwo Krega na magiuka handu hena haria hetagwo Thibigwa na muthuri umwe wari mukuru wa itura riri ni aiguire ni kuri na andu maraheana uhoro mwega na akigwa ni kugira athuri acio na etagwo Munenge wa Murira na tondu gutiari na nyumba cia guikarwo mokire akimahe kuria thingira wake wari wa mburi na niguo maikaraga na ni matuma Ruraya mamathekania muno makoigaga guku no muruki wa mathuguma ma mburi turaigua no ni momireire na mai continue kinya riria itura riria cokire kuheana ni mundu mwe wa mbari ya Gathirimo akionania haha na wigiakwo mission ino i haha riu na muthuri ucio ni guka ni gociarite maitu na aria makomete haria ni ndamuoya othe riu ni mwathani no ni Ngai mwega tondu wa gutuma ndi makore na muthuri ucio wetagwo bwana Nap ni gwakinyire hindi riria akuire agituka ni eguthikwo ni oigite mbirira yake na mutumia wake na ni kwahengecanire agithikwo mbirira ria oigite ni mutumia wake na ni gwacokire gukimenyeka through mutungatiri ucio ndamwira wetagwo Reverend Wanyoike wa Kamawe na reke ndimwire ni athikuririo after 7 months presbytery riu yothe giuka kumaga tundu kuria kungi agithikwo mbirira ria yake kau ni kaundu kamwe tui na mwarimu wa hinya godega ni aramenya nima no ni guigua ndigutienda utinda ngikiuga muno no guo niguo kuri na ona mbica iyo ya guka ikuria ikuo ono ni rikuria thingira na riu no tukigocire mwathani tondu andu tacio matari athomure ni maguriirio ni Ngai makigira andu Ngai na magiturehere uria mwega mwathani arogocwo getau athire ku tawa maitu nake no kidida kidogo mwathani agocwo history yo ni ya magekania aciari aitu ona tutikunogaga turaigua mucamo gutire na thina ona chairman hande mwirire marie marikie kwaria tondu undu ucio maratura ni undu wa bata na nyingi no wega makiaria tondu ni aciari aitu na ni turaigua ndeto iria mararia hati undu matwira wana kuunja he mundu wa mwiro ndu wa nanja no utwe encourage horo wa utungata na ni no gukakigwa ngihotwo muno ni utungata ucio marumirire nginya umuthi maimite cikaro ciao na ni njui Ngai ni ara hatire tutikuma oro uguo ni tukuma ona ithe tuongereire tugite na hinya mweru mwathani agocwo murathimwo muno ni twakena ndeto icio ciuma na cama muno
na nĩ history na tũranũti maũndũ mamwe na ithuĩ no tũhoire Ngai amũtũrie na mũthiĩ na mbere na gũthiĩ na mbere na kũrĩmĩra wĩra ũcio. Mbegũ icio mwahandire na matunda macio mekuo na great foundation. Mbegũ ĩyo ndĩngiũma, mũgũthiĩ ona mũkĩnyenjoyaga matunda macio, na rĩu wĩra mũrona nĩ wĩra ũcio wanyu, na ũngĩ wĩ kũndũ kũngĩ na kũngĩ na kũngĩ. Mwathani twagocwo. So God bless you. Tũgĩthiĩ na mbere na gũtungatĩrwo nĩ Mwathani. Gwĩciria nĩ gũcokeria mũtongoria atwĩra harĩa tũgũthiĩ. Okay. Nĩ wega nĩ ũndũ hau tũkinyĩte kwaya mũtũrekere nĩ ũndũ wa mahinda kiumia Ngai no agatũkinyĩria nĩ mũkagoca Ngai. He mũthuri ũngĩ ũkũhoete kũina wa ndathi-inĩ onawe ũtũrekere kiumia Ngai atũkinyĩra no mũkamũgoca. Ihinda rĩrĩ tũkũhe secretary. Praise be to God. Ukagana kiwakura. Wĩra wa ciana nĩ wagiria aruti. Mwathani arotũteithia. Aciari aitũ moigire atĩrĩrĩ kũrĩa vestry. Metereire Mwathani amahe mĩaka ĩngĩ makinyie 120. Ithuĩ ndĩtũgũkinyia. Ithuĩ ndĩtũgũkinyia. Tũgĩũkĩre itũrutĩre Mwathani wĩra na ciana icio itige kwaga atungati, tondũ ũcio nĩguo Mwathani atũheire. Njĩtagwo Jane wa Wachira. Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Ona rũcinĩ rwa mũthia agakenia ngoro yakwa mũno nĩ tondũ wa gwĩkĩra kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wakwa na njĩra ya gũthiĩ ngĩriraga mehia na ngĩmũkuhagĩrĩria makĩria nĩ kũmenya atĩ ti therũ mũtũrĩre ũyũ no gũthiĩ ũrathiĩ ũkunderete. Ngaigua atĩ nĩ ngwenda gũthingata ũhoro ũcio itarĩ na itherũ. Ngĩraga Mwathani nĩ ngwenda gwĩkĩrwo hinya mwerũ nĩwe. Nĩ ahonoketie nĩ ũndũ wa kwĩrira mehia. Ũndũ wa mbere nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno handũ-inĩ ha kĩama gĩa Church School nĩ ũndũ wa mũthenya wa kiumia. Njuge Ngai wa muoyo aromũrathima na mwĩke maũndũ manene na ma ũtugi ihinda-inĩ rĩrĩ inene ũguo na iritũ ũguo rĩa COVID. Gĩtũmi nĩ mwatũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno, njĩra ĩrĩa niĩ ndahotirwo nĩ wendo wanyu mũno. Ngĩona Mwathani ti therũ oima hamwe na andũ a Kambũi. Nĩ mwatũheire 124 na ciringi 900. Ũcio ti Mwathani? Nĩ Mwathani arogocwo. Mũthiĩ na mbere gũtũnyitĩrĩra nĩgetha wĩra ũcio ũtige kũrũgama na nĩgetha tũtwarithie wĩra wa ciana ona wĩra ũrĩa ũngĩ Mwathani atũhete wa ũtungata wa wĩra wake nĩgetha tũũkinyie harĩa hagĩrĩire matukũ marĩa egũtũhe ma mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Nĩ ngwenda kuga atĩ district nĩ ikũnyitana nĩgetha makĩmenye ũrĩa magathoma na kũrĩa makagĩthoma nĩ tondũ nĩ tũkĩte tũkĩmenyaga atĩ he gĩcunjĩ tũrarutaga kĩa 50,000 na district nyingĩ itiahingirie, ona yakwa ndĩhingĩtie. District nyingĩ itihingĩtie na nĩ ũndũ wa ũguo kuma na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ Sunday ĩno ya mweri 13 nĩ tũrathiĩ na mbere tũgĩkaga ũguo nĩgetha tũrute gĩcunjĩ kĩu na nĩgetha tũkinyie wĩra wa Mwathani harĩa Ngai witũ arenda. Koguo mũthenya wa kiumia nĩ mweri 20 wa 12 December na nĩ tũrorio nĩ athuri na chairman atĩ korwo no tũhote gũtindĩka gĩcunjĩ kĩu ona tũkĩrie, tondũ nĩ kũrĩ district ĩrĩkĩtie na nĩ ĩmwe tu, na district ĩyo nĩ yatũhotire mũno tondũ yoigire mekĩrĩrwo ingĩ ta icio. Na githĩ ũcio ti wendo mũingĩ mũno? Mwathani atũteithie kũgĩa na wendo ũcio wa kũrutĩra Mwathani wĩra. Koguo kuma rĩu nginya mweri 20 indo icio nĩ tũgũthiĩ tũkĩheanaga, na mũthenya wa kiumia nĩ mũthenya wa gũcokia ngatho, nĩ Thanksgiving Sunday. Ithuĩ tũcokie ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa kũrehana hamwe na ithuĩ mwaka mũgima
na tugakinya hau tukinyite wina uritu uria urituhite na mwathani akenda gututigia tuli muoyo na githe ndagitutigitie muoyo hena gitumi ni wega tukimurutire wira riu kuri muthenya tondu utuku ni uguka tuigue ati tikuhinyiririo kana kuringiririo ni wendo wa ngoro yaku koguo na riu uracokia ngatho tiga kuga ati ni gutwirwo twireirwo tiga kuga ni gutwirwo twireirwo mbeca ni wendo wa ngoro yaku wa kumenya uria mwathani akite atia agwikiire ni wega tucokerie mwathani witu ngatho o kuma riu tuthie tukirutaga wira ucio na nigetha tuthie tugicokagiria mwathani witu ngatho na kwina uhiki wa nyina wa Dauti na ithe wa Dauti Mr and Mrs Elder Stephen Gitau na ni wa muthenya wa Juma na ndirenda kuga ati uria gugathio aria magathie uhiki ucio amo makoimira haria magomano haria ria Githu aria magathie na ni Friday na aria angi maumire haha Kambui na aria angi hihi no mathie kwao mucie na ni thaa 2 twanyitana hau sawa marua nguthoma haha ni wega tukimathikiririe ni class program ni mwarimu wa kirathi ni areta ciana iria ithomaga class program kuma mweri 21 nginya mweri 23 kuma mweri 21 nginya mweri 23 December lesson ikambiriria thaa 3 cia rucini na icoke igathira thaa 7 nayo miaka ya ciana icio ni mwana wa kuma miaka 13 na aria me secondary na university aria matari confirmed ni wega makona mwarimu hindi iyo mweri 21 na nigetha marutirwo wira ucio arutwo ni marorio magakua karamu na ibuku na Bible arutwo ni marorio magakua karamu na ibuku na Bible ni ndathondekwo haha ni mweri 15 nginya mweri 20 ni mweri 15 nginya mweri 23 aria mena ciana icio na ni ciana cia kuma miaka 13 nginya aria me secondary na university aria matari confirmed kwoguo makona mwarimu mweri 15 na ni kwambiriria thaa 3 cia rucini o nginya thaa 7 arutwo ni marorio magakua karamu na makue buku ya kwandikira na Bible na ni undu wa murimu wa COVID-19 andu marumirire mawatho methambe moko na maige social distance na mawe nose mask kwoguo ni wega gukikua maundu macio aria tukiri na ciana kuu micii-ini na no turamenya ihinda riri rikiririku riu ucio ni Peter Kimani Gatiba session clerk ni hari na tenda na ni ya kuria Gathirimu Girls Technical High School na ndigutinda ngimithoma muno tukuthara mathaa mundu ukubatara tenda ino hena indo iria cigititio mundu ukuigua no murigo ucio ni wega atuone nigetha tumune iratathi riri na nigetha one kiria gititio akimenyekana ni egutonyana no horo ucio na kimenyithia kia
ya arimi ni County Government of Kiambu Sub-County Veterinary Officer. Nĩ kĩmenyithia kũrĩ arĩmi othe nĩ mũkũmenyithio atĩ ng'ombe nĩ igathecwo kũrigĩrĩria mũrimũ wa mathundo. Arĩa makwaga gũthecerwo nĩ magũthitangwo. Arĩa makwaga gũthecerwo nĩ magũthitangwo na watho wa Animal Disease Camp 364 watho-inĩ wa Kenya. Center areas rĩa Githu na Ngania na Kambara cigathecwo mweri 14 wa 12 2020 na nĩguo mũthenya wa Monday kwambĩrĩria thaa 3:30 cia rũcinĩ. Kĩa Njogu, Gatina, Gĩathiĩko, A&B. Kĩa Njogu na Gatina igathecwo mweri 15 wa 12 na nĩ Tuesday kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Gĩathiĩko A&B mweri 16 wa 12 2020 na nĩ Wednesday kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ Dr. M. Kenyanjui, Sub-County Veterinary Officer, Gĩthũngũri Sub-County. Maũndũ marĩa tuma namo nĩ macio na nĩ thank you nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria. Mwathani aromũrathima. Thank you mwanĩrĩri. Ũhoro ũcio wa crash program, ciana citũ iria tũrenda mathomithio nĩgetha maigĩrĩrwo moko nĩ kwambĩrĩria Tuesday ĩno, na nĩ ciana icio me thĩinĩ wa class 7 na nĩ maikinyĩtie mĩaka 13 ona kana class 6. Tũtikũrora mũno kĩrathi ta mĩaka, na tũkoiga kwĩna andũ angĩ me secondary school na nĩ kũrĩ angĩ nginya me university no matirĩ matuĩka confirmed. Andũ acio nĩo tũreta tũthome gĩthomo kĩu tondũ tugaga ona mangĩthomithio ihinda rĩu inini, tũrecia nĩ ciana citũ iria ireretwo ũkristiano-inĩ, nĩ ciana iria tũrerete na nĩ tũrĩte thĩinĩ wa Sunday school na ingĩ ci thĩinĩ wa brigade. Koguo ũndũ ũrĩa matekĩirwo no gũtuĩka confirmed, no ti andũ ageni na ũhoro. Nĩkĩo we take that short time. No mũndũ rĩngĩ ũroima kanitha ĩngĩ na mũndũ ti wa Sunday school ti wa brigade, ũcio ndangĩthomithio na ihinda rĩu inini ũguo tondũ nĩekũbatara kũrikarikĩrio nĩgetha akĩhote kũnyita ũhoro wega, na kwĩna gĩthomo kĩrathiĩ na mbere. Acio nĩ arĩa tũtũmaga from the pastoral session. Koguo nĩ ciana iria cirĩ citũ cia Sunday school cia brigade na nĩ mahĩtĩtwo nĩ gĩthomo tondũ nĩ tũĩ nginya kwĩna ciana i boarding school. Acio nĩo tũrĩ kahinda-inĩ gaka matanacoka rĩ, mũngĩmera arĩa matarutĩirwo wĩra marutĩrwo wĩra nĩ tondũ macoka cukuru nyingĩ ihinda rĩu megũthoma continuous. Koguo mũndũ ngorwo mwana nĩ akinyĩtie kana hau hakuhĩ borderline-inĩ nĩ wega mũtũme athomithio nĩgetha akĩgĩe na kũgacĩra na kũgĩa na kanitha ũrĩa wĩ wake, tondũ rĩu confirmation nĩ mĩhũta twĩkagĩra tũkindagĩra na ũkamenya rĩu nĩ watuĩka mũ Presbyterian. Mwathani agocwo. So it is from Tuesday na tũcoke tũtwarithie nginya mweri 23rd tũtanathiĩ thigũkũ. Mwathani amũrathime. Okay, nĩ wega Mwathani agocwo. Na hau tũkinyĩte naguo ihinda rĩrĩ tũkũrĩa na ũhoro wa tithe. Ũhoro wa tithe gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa tũkĩte nakĩo nĩ ihinda rĩa kwĩharĩria nĩgetha tũrehere Mwathani. Nĩ wega Mwathani agocwo. Rekei tũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa Mwathani atwĩrire tũrehage nyũmba-inĩ yake nĩgetha ikũmbĩ rĩake rĩihũre. Gĩcunjĩ gĩa 10 nĩkĩo tũkwamba kwamũkĩra mahinda-inĩ maya. Gĩcunjĩ gĩa 10 arĩa menakĩo moke. Yuhai tondũ mathaa matirĩ mwena witũ, tũharake nĩgetha tũhĩkahĩke mathaa
getha tuigue kiugo kia Ngai. Nĩ wega Mwathani arogocwo o magĩũkaga tũtihingĩrĩirie mũndũ gũka. Gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kĩa Mwathani witũ na nĩ igĩte ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩake rĩa Malaki 3 tũrehage gĩcunjĩ gĩa 10 nyũmba-inĩ yake nĩgetha tũkarathimwo tũrĩ hamwe ithuothe. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, we wombire igũrũ na thĩ na ũgĩtũmba kinya indo iria cirĩ kuo, twĩ mbere-inĩ yaku gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa mbahaca ici tũnyitĩte Mwathani twĩkĩrĩte gĩcunjĩ gitũ gĩa 10. Ngai ithe witũ ĩtĩkĩra gũtũrathima kũrĩa kiumĩte. Ngai ithe witũ nĩ ũtwĩraga atĩ nĩ ũkũhingũra ndirica ciaku cia igũrũ nĩgetha tũitĩkĩrwo nĩ irathimo ciaku. Na rĩu Mwathani ĩtĩkĩra ona arĩa matanaruta mũthenya wa ũmũthĩ, mahinda macio ũgatũhe mũthenya wa kiumia na mangĩ, atĩ Ngai ithe witũ tũrehage gĩcunjĩ gĩa 10 nyũmba-inĩ ĩno yaku tondũ nĩwe wathanire ũguo. Gĩtwĩrathimĩre Mwathani ithuothe hamwe, ona ũrathime mawĩra maitũ ma kũrĩa guothe ciumĩte. Twahoya na twetiganĩria harĩwe o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Rekei tũrehe mũhothi ũcio ũngĩ wa kiumia onaguo tũrehe. Ũkai kũrĩ andũ mekũrehete kĩndũ gĩa kwendio, na ngwĩciria tondũ nĩ tũkũgĩa na session ĩngĩ ya kũruta indo cia ageni aitũ aya mokĩte, hau nĩho tũkwenderia indo icio. Mwathani arogocwo. Narĩo ihinda rĩrĩ nĩ tũkũhe ithe wa Nyambura nĩgetha atwarithie wĩra ũcio ũngĩ na mbere. Mr. Gĩtahi, nĩ ihinda rĩaku. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kaboi mutige kugea heho. Bwana asifiwe. Ni twiranire atiriri kana tuiguanĩirie atĩ twĩ kũrĩa kana twaiguanĩirio na haha Sunday. Wona ageni aitũ moka nĩ tũkamonia nĩ tũikagĩrĩria na ngĩmũria mũndũ aharĩrie kĩndũ kĩngĩ extra nikio nũngi haha nĩ ũndũ wa ageni. Njĩtagwo John Gĩtahi wa Karoki na nyenda Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Tũgũthiĩ na districts na ngwambio nĩ district ya Ndathi-inĩ A ĩcokererwo nĩ B ĩcokererwo nĩ Kambara A ĩcokererwo nĩ